Arutwo aya eri aria maranyitire Max 407 na 393 mareretwo ni shosho wao Grace Nyambura uria wateithĩrĩirio ni kanitha wa Africa Independent Church kumathomithia kuna we mwene ndari no hoti. Ndi muhuthu tondu guka we nyarakoretwo akua, sister yake eri nguru tata we nyarakoretwo akua, arakoragwo Mombasa, alafu soso wake nyarakorirwo akua, baba itu mujiari nyarakoretwo akua, ndiakoretwo na nditine nemo na ndi wiki. Nyina wao uria wamateithagĩrĩria arĩ bũrũri-inĩ wa Qatar kuria athiĩte gwetha ũboco ni anyitirwo ni ndwari ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũcokio gũkũ bũrũri-inĩ na rĩu ndangĩhota kwĩyethera ũboco. Rĩo mũciĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ ndĩrerwo nĩ njĩkĩte wega na no hote gũthiĩ national school. Na rĩu mangĩheo ũteithio mangĩona sponsors mekuma sponsor nĩgetha mahingie dreams yao. Ona ithuĩ ta kanitha na ta cukuru no tukena muno. Kiroto kia Ravenda ni guthomera cukuru wa Moi Girls Nairobi na gũtuĩka ndagĩtarĩ, nake Joan erirĩirie guthomera cukuru wa Alliance na gũtuĩka mũmemerekia ũtũũro-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.